mweri wa gatano mwaka wa 2017 nimehoka maitu ati no murathie o wega na ati muthenya wanyu no roko wega turoka kuri inyue kuma njira ya imwe kwa imwe twi kundu gugwitwo Safari Park Hotel guku mucii wa Nairobi kuria kwi na mahoya ma bururi ni mothi National Prayer Breakfast matongoretio ni mugathe President Uhuru Kenyatta uria ukoretwo hamwe na aige ateti na andu aige oria mokite muthenya wa muthi ni undu wa mahoya macio ta mutugo twina jamba ya wira rucini rwo muthi no muthi twacuri riwa-ini ni oro wa kwirutira ni undu wa ukihoya bururi witu wa kwera bururi witu wa Kenya na ota mutugo twina ageni twina mheshimiwa Irogo wa Kang'ata niwe MP wa kuria Kiharu na ningine ahotanire na tigiti wa Jubilee gitegea seneta kia Murang'a geithia eroreri Kimuri Inooro TV. Thank you muno my brother Derito and my brother Ogitwedete Togo Michael Jenga na His Excellency the Deputy Governor wa Kiambu ni gukoro umuthi twi hamwe na tukite mahoya gucokeria Ngai ngatho andu akanitha ciothe ona yakwa ya Catholic ndona ni represented nigetha tucokeria Ngai ngatho ni haria tukinyitie mwaka ucio umwe na tukihoere ithurano ici guka ica ikuhi ndina kuona okina na kwa ya bunge ithui thini wa bunge ukoragwo na kwa igiri wi kwa andu aria twitaga Pentecostal na ithui aria tukoragwo twi kanitha wa Catholic nitukoragwo na kiungano gitu gitongoragio ni mheshimiwa Mwandegu uria mubunge mete cia Taita koguo kwa itu ya Catholic ndineto hihi next time ni maritwita na muhonokaga thini wa Catholic nituhonokaga but our conceptualization yeah that aspect maybe repentance tondu tugaga every day ni rahitia so you always natida ugathi kanitha uburi twitaga uburi muno tate tito mwikara kwa mukihitagia maita muria hitia dikuga magongo na muthie mukai thank you tuna mheshimiwa Irogo wa Kang'ata ningetwe na His Excellency Gerard Gakuha Githinji we Deputy Governor Kiambu County wega ogeithie erori ya Kimuri Inooro TV arori akimuri muriega ni Gerard Githinji ndakena muno gukorwo ndi haha tukite mahoya tondu aka ni kahinda kega kuhoera bururi kwina maundu maingi marathi na mbere muno githurano giki ki mbere itu na tuhoere na kiria kihitukite nigetha maundu maria mahitukite matari mega magaruruke bururi wagire na tuthie na mbere na bururi na njira njega Michael Dinona atongoria a mung'ethaniro tongoria mung'ethaniro ngwiciria mundu ndona no Jacoyo Midio teige mekinyetie guku muthenya wa muthi ona hihi tukiroranga na tongoria ni maukoro magitwira no kuri o ngeige matai mekinya guku muthenya wa muthi dio hihi kana ni ndio ithurano ria iragithire kana ni atia gukihana no ukiria ngeige tutana korwo tukiona muthenya wa muthi no twikorwo twikiariria maundu ngurani ndakuona we watonya nanga ono ni urumite garabutha kuria hema-ini thiini nete kurani kuria ka ni andu marite kuria biu kuria hema-ini ona andu makiriaga kosko kire na maundu marakiariririo wa mbere ni kuonania haria bururi ukinyete nginya riu na maundu matiganite gwakorwo nyingi kuri ona mahoya marakihoyo ni andu matiganite kuma mwena wa Ithiramu kuna mwena wa Kristiano na gwakorwo andu magikiaria na magikorwo na maundu matiganite ku thiini no maundu maria ndakora makiariririo kuria muthenya wa muthiri ni undu wititwo unity and national leadership na ngwiciria hau niho tuko tukiaria ona atongoria twina muthenya wa muthi tondu national leadership breakfast no kana mahoya maya magiro no ukorwo makirehe andu othe hamwe makorwo ni andu amung'ethaniro mabururi matiganite no ino national ugakora ati ni matukire na diplomat aige muno meko ku muthenya wa muthi no me mahoya magiro no ukorwo makirehe andu othe mwena wa mung'ethaniro mwena wa thirikari andu othe tondu mahoya nimo megucoka macokererie bururi na kurehe maundu na mbere no marakorwo makiaririria maundu megie unity kana urumwe wa andu a Kenya
na urumu ucio ni twina mieri twina kindu thiko 90 tuthie githurano uciona ona kane 70 agasi tukorwo tugithie githurano koguo macio no maundu maria mangi maukorwo makiariririo muthenya wa mothe o ku theinie no president yakirikuo president yekuo na undu uria ungi wacoka wangenia muno ria goikarite hau ni ndaigua uhoro wa unity and the national anthem tukeyuria atiriri hihi no kuina tuinaga kana ni turamenya maana ma national anthem atiri boru rukeino na githweri na githunguri haya gitaigwiro na riu ni mara translate na gikoyuri urwe boru ure rukeino ri hihi ni uramenya uri urauga ihoya riu uri ari hana tondu riu rikoragwo ri ihoya o ni maundu matiganite maria tukorwo tukiarĩrĩria muthenya wa umuthi na mwecimu wa Irungu wa Kang'ata twathie githurano na ere breakfast ya nyweke tumeteani tondu githagathagwo ne mbunge ni ati tuona ona kwena mahoya maiko tu divided tondu riria waga muthuri ta Raila Odinga waga muthuri ta Musalia principles amwe no rio gitatano na uririkane uria twathire githurano gya 2013 urio getukana maita mere nitha twathie githurano kingi gya keri twatukanite na ni uma mweke wa ithue ta Kenya ukorwo twe handu hamwe tukihoya atwire Ngai atuteithie oro wa uria gwathie githurano gwakorwo kwina thayo undu ucio ni wekeka haha ndona muma mahoya wabere tibisha njega andu upinzani kwaga guka mahoya maya momuthi irona ni itumi ngurani wabere kenda kuonania andu acio uthingu wao kana urikiru wao thiini wa maundu megie Ngai well dikumatwira tondu Biblia twazigatwire andu no tibisha njega titama rikirite muno tondu one undu ndwegie mwena wa thirikari ucio ndwegie hanini ni bunge no na all the medini wa bunge and all the represented koguo gutiri handu twagire turore kindu kiu na ni thirikari ya koguo ne we mundu upinzani wagire uke uhoe na tuhoere bururi wakeri andũ mathondekaga committee ire ko irugamĩrĩire ũndũ ũyũ wa wĩgiĩ ũndũ ũyũ ni andũ makoragwo mumĩte mĩena ĩrĩ kũrĩ a thirikari kũrĩ a mũng'ethanĩro ndakwĩra kũmũhuano ithuĩ andũ a Catholic ũrĩa tũtongoragia nĩ mũnene wa kondi nĩ ũmwe wa arĩa kondi mũndũ ũyũ to Mwandego na rĩu andũ ta Chris Omaro bado me thĩinĩ wa kĩũngano kĩu gitũ kĩa MP tumĩte wĩtĩkio wa Catholic na koguo rĩrĩa tũthiĩte hau gũtikorwo na ũhoro wa ũteti tondũ tũkorwo na mass every Wednesday koguo wetha ũrĩ wa ODM wetha ũrĩ wa kĩ ũrĩ wa mwena wa Jubilee tani maũndũ megiĩ Ngai matikorwo na maũndũ macio ũcio ũkorwo wĩ mweka ithuothe gũka hamwe koguo ndamaruta mahĩtia mũno nduare nĩ ũkaga mahoya ni akoragwo na koka mao maithiramu ni ari koka se andu arĩa metĩkĩtie wĩtĩkio wa gĩithĩramu no ũmũthĩ othe nĩ mokaga ugukora andu arĩ na ithĩramu ake me hau ugukora mũndũ ũgwĩtwo ahĩndĩ ta nĩ tũrĩ MP ũmwe nominated mũhĩndĩ tondu ahĩndĩ acio angĩ me mbunge nĩ ithĩramu ũrĩa ũngĩ Shabiri wa Mombasa nĩ mũithĩramu Rahim wa Meru no mũithĩramu ũrĩa njũĩ practice Hinduism nĩ kairĩtu gaka kana gũkwemba kasi kana minete na ni URP tutakoe mwiritu cio muhindi minete kuna muhindi buke mundu mwiritu muhindi na kuma na muhindi kuinaga umuthi na ina rwimbo ruria rwaino ni kwaya ya parliament tukanite ndole so the point is upinzani kwaga guka ni maronania ti andu marikirite maundu megie ungai tondu handu Ngai ari twagire kurora kiama twagire kurora anything twagire kurora divisions uko tuhoe nigetha Ngai atuhote gutuhe hinya ucio tondu tuwi Ngai ni we iguru wa maundu ma kila kindu Deputy Governor hino corona guo mwena wa mũng'ethanĩro kuna hindana igua makibate maita maingĩ utikoragwo muno kurikeire oro wĩgiĩ kiugo kĩa Ngai makora tare ondo wa PR kana uhinga riu oria kuhana ri itutingionire bururi we hamwe macamaindĩtie ha na hihi o ati ni kwagĩrĩire naguo igakoragwo iri kiumia kigima kia mahoya thĩinĩ wa bururi umwe thĩinĩ wa bururi we wothe
handu ha hihi o atongoria akang'ata na aria angi magacemania handu na guku ndungitonyora uguo ni twarituhirwo muno mundu witu gutonya kundu guku twigakinya gari twate kilomita 1 riu hihi hari moving forward na ona mahoya matu tiramona ona inyuta kwanyu ta thirikari ya county mwena mahoya na uko hiyo rekio kurathio na gugatukana thiini wa wathani thiini wa makaunti manyu county ni toka na mahoya teketie muno ate ngai niwe ukora wega gatagati ka wira uria turaruta ni mwene ndi muhonoku na ne tukuonaga ona ne ngwendete gukuria ne giteketie ate ngai niwe ukoragwo tunyitireire niwe ukoragwo unyitireire bururi uyu witu wa Kenya na bururi uyu witu wa Kenya wambirwo na mahoya ugirika 2013 uria kwari na ngui nyingi kwari na ngucanio nyingi na kwari na hinya munene muno kuna uria bururi uguthie na mbere na andu othe ni maikarire magituria andu makihoya na makihoya muno na thutha wa mahoya nitwagire na mugande Uhuru atukite president na William Ruto munini wake na uhoro cio nitwariretie bururi wega na ukirehe thayu nituge ati kuna andu matanoka mahoya acio matanoka ngai andikageria mekuo na acio onacio matanoka no mahoerwo tondu kana mahoyo kuria moi ni mahoerwo ni aria tuma nao na mahoya ma urumwe bururi-ini ni makinya ndigio matina kinya tondu ng'ania kana ng'ania ndaima kuo koguo ni twahoya pio na ni wega gukoragwo na mahoya mahinda maingi bururi wothe rita rimwe mwaka no kuiganu tondu andu ni mathia makahoya haria mundu ari maiko no ahoya andu we ukiuma kuria thei ni no ndakinyitanira nao mahoya-ini macio ndako ndanyitanira nao mahoya-ini macio no undu umwe hihi na nikio uhoro uyu uradigithia ni ati kindu gitetwo national unity mahoya-ini maya mweshimwa riria murokari muko murongoreirie ki tondu ikorwo mahoya maronekana tari o mathirikari ni ati uguo muko murongoreirie mugiuka kuhoya national prayer breakfast ni gikundi githondeka mahoya mabũrũri-inĩ maingĩ bũrũri wa America bũrũri wa Germany na kũndũ kũingĩ nĩ gũkoragwo na mahoya ta maya Kenya nĩ ĩkoragwo na nĩ gikundi kĩa kanitha gĩkoragwo gĩkĩbanga ũhoro ũyũ na koguo nĩ kĩndũ gĩkoragwo kuo gĩa kũgeria kũrehe andũ hamwe kũrehe ũrũmwe bũrũri na kũririkana ona constitution itu niugite ati ngai niwe mutongoria wa bururi uyu na andu othe ni metĩkĩtie onogo ni itheramu kana andu aria angi othe ni metĩkĩtie ngai niwe munene national unity umuthi nitukwenda kwaria uhoro wa national anthem yugaga O God of all creation ngai uria mumbi wa indo ciothe na nitwĩtĩkĩtie ati ngai niwe wombire thĩ niwe wombire Kenya niwe watuheire Kenya uguo ihana na igatuhe mihaka ya Kenya na andu aria othe maingĩrire Kenya nigetha ĩtuĩke Kenya ni andu mamenyetwo ni ngai ni andu a ngai othe na koguo tukihoya ni kuga turiganirwo ni ukabira turiganirwo ni maundu maria mage matugayanukagia nigetha tuikare twi hamwe na twi hamwe tuge ni tukuya murigo uyu wa gukuria bururi na kiria kibata muno ni gukuria bururi ungirora gicunjĩ kĩrĩa o mũndũ onaga o mwaka nĩ thĩ wa $2,000 ko ithuothe no tũrute wĩra tũtware gĩcunjĩ kũu kuma 2,000 tũtware 6,000 10,000 maũndũ marĩa muonaga ma ũteti andũ matindaga magĩciria ũhoro wa ũteti hingo ciothe no mathire tondũ mũndũ nĩ egũkorwo na gĩcunjĩ gĩa kũmũigana akahota gũikara thĩ akĩka maũndũ make akĩmenyaga ateti arĩa meho maramuthondekera handu haria biacara yake maundu maria areka mangĩthiĩ na mbere wega na Mheshimiwa Irungu ndiũĩ kana thĩinĩ wa ũteti na he handũ hagwetwo hegie unity and national leadership thĩinĩ wa mĩena yerĩ tũkorwo nĩ mũng'ethanĩro korwo nĩ thirikari hihi nĩ tũrona ũteti mũkĩru gũkĩra kĩndũ gĩtetwo leadership tukona ati uteti niguo muingi gukira leadership ira turona nima hakwa ni rimwe nyina kiundu ta kiu ukonaga
handu andu mekirire utongoria marekira uteti makiria kwa muhuano na hene muhuano ni ukona rimwe tau karuta gaka gatigie kindu gitagwo uteti ati mwaje kuga ihi yadwa Jubilee maretana aca ucio niguo witagwo gwikira uteti wi mutongoria wa mawagire ukihandu ta haha wariria andu uhoe na andu nigetha ona andu aria kuma gusapotaga na kuja maje kuona kindu na githungu positive signals maje kuona nimwe ni mucokanagira hamwe muri atongoria na mutiroraga maundu megiĩ uteti hake maundu ma kuhoya Ngai no riria ukite ukoga ihi ndiguka tondu event ithondeketwo ni Jubilee ucio ni example njega ya kuonania andu marekira uteti mbere ukira utongoria ona miturire-ini itu tateti ni wona kindu ta kiu no ni hakwa my experience as a politician na juge ni yakwa ndigiwa nginyitio haha ni uge wakwa kana hinya wako ni Ngai na tatara kugalaga kuyuria terere Michael riu moima haha ri nitukuona ciugota i pesa cia mamako undu uyu ni wacenjia ngoro cianyu ati turaigua ngwicira president eko na mucemanio kuria Lamu kana umuthi nituko tukira micemanio gatagati-ini ka NASA nituramenya president akorwo agicokia maratathi gucia muthenya wa Monday munene wa mung'ethano na Kenya gucokia Raila Odinga dukirene ati nitukuona thiini wa political discourse ati ona miario riu titene yaumana na mahoya maya ati nitukuona ta mwacino na rede ikara rureme rwanyu ati tuna miario ino gima miario ina gitio tuna mukiaria ciana cianyu ikoragwo ikimurora mahoya maya ni macenjia riu tigacio matanoka inywe muma hano tugete giki ni kigera nitukwambiria kumuthima ona muri koragwo mukiaria thiini wa micemanio ya giutete ni ngwaria on behalf ya andu aria tumite murengo wa Jubilee tondu ndigikiaria tawe ukiaria Murang'a wele ndikwenda kwihuira coro tondu kwiragwo mweri eitaga nyoko no hakwa na njuge uhoro wigie gufuata maadili maria thomithitio kanitha-ini tondu nie ngiciarirwo na ngarerwo kanitha-ini wa Catholic na ngathikirira ndenda gutinya hanini o hanini tu ndero tucoke kuria thiini tondu mugathe president ni hingo aukorwo nake aikiheana ndumiriri yake no tukorwo turi o haha thiini wa tabarira ya Kimuri uhoro ucio wa mahoya ukirika kuria thiini ni tukorwo turi haha na tukorwo tukinyitana nangi thiini wa kwaririria ndeto ino ya mahoya maya ma bururi.